Thutha wa atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Western gutongoria mũrũrũngano muthenya wa Jumatatu kiumia gĩkĩ kaunti-inĩ ya Bungoma makiregana na kuneanwo gwa kĩganda gĩa cukari kĩa NZOIA Sugar kũrĩ mũhũri biacara Jaswant Rai, igeria rĩa minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe muthenya wa ira agitetera ikinya rĩrĩ rĩtironekana ta rĩrakorirwo na umithio of the sugar factories that has been done, so that eliminates the issue of a shareholding. Atongoria a gĩtarũ gĩkĩ rĩu magĩkinyĩrĩria rĩrĩ nĩ itua rĩa kũhatĩrĩria mũingĩ kuma gĩcigo gĩa ithũĩro kĩmũhuko. This process was opaque. This process is corruption in the making. We cannot allow NZOIA Sugar Company that farmers contributed to its existence through providing land, acres and acres of land, to be taken away very easily. They want the machines to work. They want the company to work. They want to make money. This is the only economic activity we do in Bungoma. And in this particular place, I have no doubt that the Kenya Kwanza administration under President William Ruto are sugar baron. Makiria na andĩki a mohoro, atongoria aya arĩ nĩ hamwe na Senator wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ mekĩrĩire nganja ũrĩa ngirimiti ĩno yakinyanĩirio na Rai akĩheo kandarathi ĩno ona thengia wa igoti kũrũgamia mũbango ũyũ gũthiĩ na mbere. You cannot just come overnight and say that you want to take over a mill, a public mill, and hand it to an investor who is known to be corrupt. Where is that contract? Where are these contracts? We represent these people. Everybody was ambushed. They know nothing about this. So when a minister is telling a lie, what are we dealing with? Is this a government? It is difficult for me to accept that in the entire world, there are only 2 or 3 families that can run sugar mills in Kenya. If you put out an international tender, and only 2 families from Kenya are the ones that are responding to that tender, there's a problem. Rĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ, President Ruto nĩ erĩire mũingĩ kũriũkia iganda iria cihatĩrĩirio nĩ mathirĩ gĩcigo-inĩ kĩa Western. Sifuna akĩorota Ruto nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro gĩake kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. First of all, as the people of Bungoma made it clear to me when I was there about 2 weeks ago, they told me that they are going to hold President William Ruto to his promise during the campaign that in fact he was not going to sell NZOIA, that he was going to upgrade the machinery, which has always been the biggest problem with NZOIA Sugar. So we are asking the President, William Ruto, that if indeed you are behind this, then it has gone against your own promise to the people of Western that you will revive the sugar mills in 6 months. Ona mateta maya magithiaga na mbere kwĩyumĩria, bodi ya kĩganda kĩa NZOIA Sugar nĩ ĩreranĩire kũrĩha arĩmi thirĩ wao wa ciringi mirioni 275 kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte mbere ya Rai aiyũkĩtie kambuni ĩno. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.